Hi family, thank you so much. Kate Jijo official here. Na nindakũnyita ũgeni o hĩndĩ ĩngĩ. Thank you mũno nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩni support. Wa subscribe, ũgetĩkĩra gũshare, ũgetĩkĩra kũ-like a video ciakwa. Mangai aromũrathima. Thank you nĩ tondũ rĩmwe mũndũ angĩũka one ndanerorerwo nĩ akuaga ngoro ũkaigua nĩ ta ũtaneka ũndũ. No nĩ thank you nĩ tondũ inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwĩrorera mũgatũhe support. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega. Na wewe hau nĩ hĩndĩ ya mbere yaku ya kwĩrorera video ĩno, ĩtĩkĩra gũ-subscribe na wĩtĩkĩre gũkorwo part of this big family. Na nĩ ndĩretĩkia atĩ tũrathiĩ kũnene. Thank you nĩ tondũ wa your encouraging words. Amwe mũkoretwo mũkĩhũrĩra mũkanjĩra Kate nĩ ũraruta wĩra mwega, na niĩ ngauga atĩrĩrĩ, ũgoci wothe ũthiĩ kwĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũtũmĩte tũmenyane na inyuĩ na mũkorwo mwĩ part of this greatest achievement. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Na ndoka mũthenya wa ũmũthĩ o rĩngĩ na ndĩna video ĩngĩ ya hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ha last time nĩ twaririe ũhoro wa magongona ũrĩa tũngĩhota gwĩkũra kana tũngĩhota kwĩruta thĩinĩ wa foundations imwe iria twĩkoraga thĩinĩ wacio, thĩinĩ wa kũrĩa tũciarĩtwo, thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga, na andũ arĩa tũnyitanaga nao no ũnyitane na mũndũ orage destiny yaku nethire. Uma na biacara njega ũgathira, uma na kĩhiko kĩega gĩgathira nĩ tondũ andũ arĩa wanyitana nao. Na still no kũrĩ na andũ a kĩrathimo atĩ mũndũ ũcio wanyitana nake ũguo mũtũrĩre waku ũkambĩrĩria gũshoot na ũkanjĩria kũhaica mũno nĩ tondũ wa kũnyitana na mũndũ wa kĩrathimo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twacoka na mũthuri mũrata wakwa mũno mũthuri ũgwĩtwo Bishop Shammar, na tuoka nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, to gũtinda tũgĩtio magongona, to gũtinda tũgĩrwo atĩrĩrĩ kwanyu nĩ kũrogwo nĩ gwĩkwo atĩa nĩkĩ, no nĩ tũkwenda kũmenya nĩ atĩa tũngĩka kihalali kana nĩ gũcoka na mũciĩ tũthiĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire tũrabatara gũthiĩ gũcerera aciari, nĩ kũrĩ maũndũ mamwe matangĩninwo, nĩ kũruta igongona, twathiĩ kanitha-inĩ kũruta igongona werwo rute 10,000 kana 20,000 na ũrabatara tu o gũcoka na mũciĩ wĩre mũciari ũrĩa wagũciarire nĩ ndahera ndekera nake arigis kĩrathimo gĩaku. Koguo nĩ kwenda tũmenye ũmũthĩ nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka nĩgetha kwĩruta kana no tũhote gũthondeka a new foundation thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ kũngĩkorwo maũndũ matikairie ũrĩa hihi tũngĩkorwo tũkĩrirĩria kana tũkĩenda. Na nĩkĩo gĩatũma tũcoke na ndungata ya Ngai, to kwĩrwo tũkamenya no nĩ tũkwenda nginya kũheo solution. Na nĩkĩo gĩatũma tũke na nĩ ndakena ũikare o hau ndakũnyita ũgeni kuma thaa ici nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkia video ĩno. Ngai akũrathime mũno. Bishop. Yes. How are you? I'm doing well. Nĩ woka? Ndagĩũka kĩrĩ nĩ ũyũ. Andĩ mũhingũku ta njanji. Nĩ macigo imwe iria waragia. Ndirĩ thimbo. Nĩ tũmatheke mũno. Tondũ tarĩu last time nĩ wathekirie mũno ũgĩnjĩra atĩ kũrĩ andũ maikaraga ũguo mahingũrĩtie maitho ta kanyau ka guys kũnyeta iria no ngiuga nĩ karũndũ gekĩte. Ekaga nĩ mandĩko. Ĩkauraga. Nĩ mandĩko mau? Nĩ mandĩko. Ma kanyau ici? Mũndũ mũmaraya ekaga ũguo agacoka akehura iromo. No ciugo ndĩragĩkĩra. Hallelujah. Otherwise Ngai gatũmbĩte rĩrĩ tũkũre ta makuno. Atũmbĩte tũkũre ta mĩtĩ. We don't grow like mushroom, we grow like trees. Yes. Now for you to go to the other level, you need somebody to introduce you to another level. Exactly. Tondũ na Jesu na mwana wa Ngai rĩ, he never introduced himself to the world. Yeah. John the Baptist came. Agĩũka nĩwe wa introduce Jesu. Na koguo ũtũũro-inĩ witũ nĩ kũrĩ andũ mokaga destiny helpers or destiny connectors. Matches nĩ kũrĩ andũ mokaga gũthũkia cioneki citũ. Ndikwenda kũgerera ũhoro wa mũndũ kũiya njata, ĩyo nĩ language ĩranjĩrĩirie kumĩra mũthenya ũngĩ. Na ti language njega. Ti language njega. Tondũ ithuĩ tũtitongoragio nĩ njata. The Old Testament andũ matongoragio nĩ kĩndũ gĩtagwo itu. Matongoragio nĩ njata, nĩ matongoragio nĩ araika. But today tũtongoragio nĩ Roho Mũtheru. Exactly. Na Roho Mũtheru okiri arĩ mũtũteithia. So for us to navigate where we are going, we need the Holy Spirit. Na Roho Mũtheru oka kwaria maũndũ make, okaga kwaria maũndũ ma Jesu. That is okaga gũtũgeria Jesu, then Jesu agatũgeria ithe. Yes. Onda ya ũthamaki wa Ngai ĩtagwo theocracy. Theocracy nĩ kuga horizontal government. Government ici ingĩ cia Saitani na ingĩ cia thĩ ikoragwo ci vertical.
Nicio democratic kingdom ne kuga kuma kwe iguru oppression no uthamaki wa Ngai ni horizontal. Wow. Hallelujah. That is from God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, then Shammar there. If the position of man is number 4, is it 4? Araika mena baidano. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, then man. Then position 5, the angels. Na oririkane araika ne kuri araika aria magoire 1/3 ne magoire 2/3 makoro memona wa Ngai 2/3. So we still have the majority. Omenya on a parliament kuhetokia watho you need the 2/3. So I don't know whether they apply the rule or the law of the angels. Aria matwikire loyal to God 2/3. Koguo na aya matingihetokia watho kwa uhetoke 1/3. By the way, matire na quorum. Matire. Ora no gutisha matisha gandu. Nwe kama thoko kangege guthie gakenyua handu, gakenyua kahwa ni kama tuto cowboy. Barathie keiyo. Yaiyo gakiuma na funjo nyingi muno gakira andu mundu uria waiya mbarathi yakwa aga gucokia within the stipulated time. Gwe korea dekite message. Of course utikono gwetagwo message. Tone mama kire muno makihurira tone mamenyire kamuici karia kaire. Gakirwo guku ni guthukite guku turaigwa tegwe korea kite Hiroshima na Yokoshima. Shokia a message. Niria barathi yarehirwo ri. Ageikarira. Na kero kia ngobia ne cowboy. Akiurio miatia bekite message. Akiuga you want to know? I walked. Davire maguru. Niguo kaugire. Ti undu wa bata. Gekite no walk. Koguo na kaita ndiri ndiageragia gutwonio ria ngika no ndangika. Guti undu angihota gwika. Gutire. Wow. Ni roigwa mundu gathungura gathire kioski kugura. Gathie kioski akoria na ni kioski ya kwendirio mwena thukuma. Na ndiendagio na ti green grocer. Ria mizumari. Acha. Gakirwo riu muthenya uria ugoka kuria guku ringi thukuma yo ririo maita matatu ndirio ugoka kuria guku thukuma muthenya ungi twakuhurira mucumari na nyundo riu gagioka ria kada goka ria kana gatiogire mwena mboga koririe mwena mecumari ketu tiendagia mecumari kumbe ona mecumari no kana onage kuhurirwo ndiendagio kundu kuriku mwena nyondo tiendagia nyondo matiendagia ici ciarĩ. By the way ni rwacemania na huka wiho wendagia nyondo mundu utari nyondo yakoaga kwa neiba ni rwacemania muthuri ucio wendagia nyondo mundu utari nyondo ala iso kwaje kona wakandi mundu ucio andikanie rũgano rũu rwa gathumbũria kau tondũ baina rĩkorio guo wothe nĩgacokire gakiuria mwĩna thũkũma tondũ kamenyire atirĩ nyondo atirĩ mĩcumarĩ kũu gatingĩka ũguo caitani rĩmwe twendagĩria guoya na gũtirĩ ũndũ ahana ithuĩ tũrĩ akũre nĩ thakame ya Jesu Kristo. Nĩ ndakena nĩ gũkuona mũtungatĩri na ũmũthĩ nĩ ngwenda he topic twaririe nawe last time ya foundations kana andũ arĩa ũngĩkuruhana nao destiny yaku ithũke na oho andu ni kuri mundu ngitwarana nake akuite kirathimo to guthukia destiny ni kuri mundu ngitwarana nake akorwo akuite kirathimo giaku na tukirana ni tugoka kwira muthikiriria witu ni atia mundu ucio agirwo ni gwika na nikio giatuma tuke tutathiete kunene gwenda tu ambe mageithie na ukimoria mahana atia riu muriega bonjour bonjour ne njire mani ndageithania ri muriega muga guten morgen Moten Google riu twathikirwo ni andu me faranja ngimekura Njerimani hello nai hello ni colloquial language hello colloquial ni kuga ni American good morning, good evening. Harro. Nige shogu. Harro. Nige shogu. La longa hivi. This is yours. Yes. Riu ni ndikire mwega na ndakena ni gucemania nawe Kate. Na ni tureka wira mwega Ngai ni araturathima. No ngwimenyithio Ngai ni araturathima ndiona ni ndirafeel. Amen.
Mundu kwendete no nginya kwire ni akwendete tondu wendo ndonagwo wendo ni kobirwo biragwo wendete mundu muno ngimumunya ri mundu ni harikagerio gakora ni uhingire maitho na tikohoya no uge chance wone ahinguritie maitho agirwo kumenya mutire hamwe so love you don't see is felt. Yes. Jereka gucemania na muini uria tonaga etagwo Ruben Kigame introduce kuri we ni Bishop Bahatire amwirire you meet Bishop Shammar ekire miwani akiuga I see ngiria tiriri koguo gucuthia ti kuona ona na maitho makiro yes na koguo spiritual blindness is the worst thing that you can happen to your life exactly todo ona tukiaragia oro wa mithingi some people are blind matirahinguka maitho kona you have wasted a lot of years you have wasted a lot of resource na urathiri batangari na gutire ndoro na wendo kwenda kuma wenda guikara hutandinga ngoti ndikaga kirima kia mai ma ng'ombe ucoke ihe cia kuona to nicio nawe wana igakuherera karorigi ukomboka iguru ate ni helicopter gacuhio thi. This is a system of the devil. Dingo Saitani akiri kihia ari uhi muingi muno iyo uhi wa biu maundu maria marutithagio ri ni andu ri akiri ma kihe gikuru ke wana na umenye githitaga nginya ciana iria iraciarirwo hoi ni maundu maria wakona uhi ni roho ndikana uramenya uhi ni roho ithuĩ twĩhĩ twahaicaga mũtĩ igũrũ ũgathugumĩra ihĩ iria ingĩ ũgacira nĩ Ngai ũrauria mbura kwenda nĩ ũhĩ Joshua 6:9 Ngai akiuga andũ acio marue itanamatonya bũrũri wa kĩĩranĩro kĩndũ kĩa mbere mambĩrĩirie kũrua ndakũbundithia stages icio inya cia growth ya mũndũ wa Ngai nĩ ũkũbundithia ta makandũrĩ wabundithio na ingĩ wanjĩrie nĩ ũrĩ nduta ya marangi colors stage ya mbere rĩ etagwo Girigari wariganirwo mite girigiri Girigari ni city of reproach itura ria guconorithio itura ria ohi maruire tondu 40 years meberu ni matiaruite na ngema gicokerwo makirua ikonde icio igetigwo hau so makirwo riu nenda I have rolled down your reproach mutigacoka guconorithio ringi muhundu wa Ngai ni anjagiriria hau itura ria guconorithio wakoragwo randiru na ihe taru we mutungatiri ugiko we na andu kanitha meno he cioneki ciaku itigakinyanira tondu ihe itituaga matunda moiganira matua nginya kirogothokia irona Elijah ekuria arakorwo ni ihe 42 kwa sababu Biblia gwa 42 ciatumitwo no maithe meno he mumugiririe Ngai akirakara to mamutane ni ihe 42 cia thite maandamano ihi ni irakaririo ni mundu wa Ngai ni arathire muno no maithe mameraga ni katimbira mwitikirie muthie sigithi kwandamana ikimugiriria igikaga tumanage maoro mekaga nui Ngai arakarire agituma nduba igioka ikimambura makuire na gutiacakairwo Ngai no anine ihe na ndakorio kiuria na nikio kura iguru gutire ihe ni athuri 24 by the way there is a difference 24 elders ni meko na nio mainamagirira Ngai yes athuri agima nikio araruithia Abraham akamwira before enter to a covenant with you gucenjie witwa Abraham hando ha Abraham no nginya orue to ndaingiraga in covenant na ihi acha ureciria niki kiratuma Sara akenio nginya gatheka riu arakimenya ndiri na mundu muru ni ohinde akwira ni roho wanyita na ihe ni iri roho wa guthukia na kunyararithia taru ungiona mundu rume mugima akio tumwita mundu rume akio ya thimu uguo akahurira muka akanengereka 1 GB muturithie mwire twi nawe atakiri kwenda akiri uhi wi naguo nyina wa kiungano ukahurira thimu ahurirwo ihe ni iri roho wa sadist ithu twagithikuragia ngui buthu ethikitwo handu gathikuria andu menyitete manioro nawe aranyita manioro kenage mundu ti kwenda ni uhi na ninyu muthikuririe ini twathiaga thenema cia watoto kaa chini ukuite mathayo wathie kuria andu ukimahuraga na mathayo ni uhi hindi ndaririkana twathiite kuya igwa na guku nduaci na tondu riu twathiaga
riria twamenya mwene ni egutumenya ri ugatuma ngui ugatwara ngui ukohereria ngui mukanda ugacoka ugathie murimo uri ugeta ngui ikaguthuka kigwa gikauno mundu arora akaga kumenya nu ihino ithake thenema njega gukira ya kukumbagia given time atiriri mwoherera kigwa ngui ini na ndiwe iguka na kuguthuka uguo kigwa gikauneka mundu arora niki ni ngui yacomoka biu na ndiwe iguka nakio ngui iyo yacomoka ndui kigwa nikiauneka inyu muka mukioyaga tondu wohereire ngui njohero igacomoka uguo ikauna kigwa riu mwene ri agatigwo cukanĩirwo nĩ amauna ihi onithio ihi no ithake thenema njega gũkĩra yo hĩndĩ given time kukumbagia Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu rĩ itũra rĩa Gĩrigari nĩrĩohĩ Anita ya wana ya gusodo mundu mamothe urona magikika uguo magucona akiri uhi ka TV ni ungamaga ta thengi ukiraga andu ati matume mbegu korecia tutiri mutwe tutiri no hi ithuĩ turi twamehigire Gĩrigari ni itura ria reproach ni itura ria guconoka and those people who follow God you never be put to shame nikio Ngai arauga na wafanya tohara ya roho tohara mufanyiwe and of course ndirarega kuga kurua ni kindu kimwe kiega muno to ne mandiko na ni unduire na kurua ni kurehaga hygiene ona ataramu ni maugaga mirimu ino ya thiri ya kugwatanio uruite 60% ni ukoragwo wirigiriirie my sister I know topic ino turaria dia konjira you are not the right person we ni uri ciana you must tell them that na we nyina wake ungana tiko we nyina wa ruriri so itura riu ria Gĩrigari Ngai ni enda kweheria andu na ni andu aingi me hau aingi nio marituria andu kanitha na rehei magongo ureciria Shemei urakua mahiga gathia gikageria ndungata gwetwo Daudi mahiga ureciria ndari no hi akiri uhi uikagie mahiga no Daudi ni amenya ndikundiru no hi Bwana Yesu asifiwe p wetagwo na githungu premature personality ini ungikara atia we wira waku ni guthikuragia maundu maria mabuthu to discuss you want to kill me anyita no hithi ni wake ikono wagirwo kwehera don't revisit maundu macio macio riganirwo nimo let it go that shows maturity you know what I'll give you a word here weak people revenge weak people revenge intelligent people let it go Anita strong people ignore when you are strong you ignore when you are intelligent you let it go but when you are weak othibo ndugwetikageria you revenge na nikio wonaga mutumia angiharukwo ni ngoma because ya weak atue kwirihiria ona saitani ni ikaraga thi kwandika note ni maundu maria gwika muthuri ucio ni adigagwo nginya mutumia no amwe no ri yes so kira bakarigwo uyu ni waku itura ria Gĩrigari ndingienda mundu aikare ho but as you walk in the Lord tondu kuhonoka ni X ni kuregwo wanjagiriria haha kuma haha hena base nene muno X ndacora X you can see it kuma nginya haha base ino nene muno no utire kanitha guti mundu wa gukuria wina kibanda haha heithakero inene no wite mundu ngui so long as pastor darona no gucie thigara mundu athebeaga kiria rita ndungiria mitungo athebe ngwaci haha ni guka maundu maria mothi ore uthire kiugo tegwitana kana pizza wajiriria kuma haha njireria gikunderagio wakinya magomano-ini ma njira ici ri Jesu akaguranirio ukauga tinie nduraga ni mwathani njira ino igacoka ikaramio ni Ngai wa Jabezu 2 Chronicles 9 yes agakwarameria mihaka uturo waku ugacenjia ungiaramirio ni Ngai wi haha thi mwathani ataguranirio wanjagia gwithonora oh God wanjagiriria kuona it's about you kwegotha githuri it's not about you ni yaku but when you are here ugaga ni mwathani there is nothing that you credit yourself wewe ndagorathimwo Ngai agocwo so when you see people praising themselves makigosha na marenda tumagoce Jesu ndaguranirio it is about them tawenda kunjira
Nĩ kana Samson anyitire ikambucu rĩa ndigiri thĩinĩ wa Judges chapter 3 akĩũraga arũme ngiri ĩmwe na agĩthiĩ agĩthũnũraga with a jawbone of a donkey I have slain 1,000 men. Korwo Samson arĩoyagĩo na igũrũ. Ĩni. No ti ikambucu. Aca. It is God. It's God. Ta njĩra korwo nĩ ũmũthĩ mũhunjia anyite ikambucu eke kĩamata kĩu ndangĩenja kanitha wake na wĩte Jawbone International Ministry. And coordination. Kanitha wa ikambucu rĩa ndigiri. Na gũtingĩaga bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ twehere ohĩ. Girigari twehere. Then agũria wariganwo nĩ girigari ũririkana girigiri. Then kuma hau gũthiaga Jericho. Jericho nĩ real. Is a spiritual battle. Is a spiritual city. Jericho nĩ itũra rĩa kũnyararwo, itũra rĩa kwaga. Is a place of lack. Oh God. Na mũndũ wothe wa Ngai ũtahĩtũkĩte Jericho na ũtonyagio nĩ andũ arĩa makũĩ, no ũtonyio nĩ mũthuri waku werũ-inĩ, no ũtonyio nĩ ciana ciaku iria ũrerete, you fed them, ũkameka maũndũ mega, no ũtonyio Jericho nĩ acirika aku na wĩ pastor, wanabatithia, wanarũgama nao, magũtonyie Jericho. The place of lack. Na itũra rĩrĩ andũ aingĩ nĩkuo makuagĩra. Kwaga gũka Caleb na Joshua, andũ mena wĩtĩkio agũkwĩra you can make it. No ukorwo no utonyere Jericho kĩhiko-inĩ gĩaku. In your marriage, you're in Jericho. Nginya rĩrĩa Ngai arĩtũma a destiny helper arĩrie ũtũũro waku na akwĩre we gonna make it. And we have very few people who are like Caleb and Joshua. Agũkũ encourage akwĩre we gonna make it. Aingĩ nĩ agũkũ discourage. Na nĩ kwa andũ aingĩ makwĩrĩire Jericho. People have died there. Backsliders macokete thutha. From there, as you make a step of faith, you move with a man of God and a woman of God. Uthiaga itũra rĩa gatatũ rĩtagwo Bethany. Rĩrĩa Jacob arerire Ngai ũngĩkanjokia kwa baba, ũndũ ũcio wika nĩ ũgatũma gũtue Ngai, na ũngĩkahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ngakũrutagĩra gĩcunjĩ gĩa 10% ya indo ciakwa. Now this is Bethany. Itũra rĩa kũgoca Ngai o ũrĩa hana. You are in Thessalonica ugage atiriri maundu mothe I give thanks to God. You don't complain. You don't see kuhotwo we urona Ngai. In all things you give thanks. So Bethany is a praise of praise. Handu akugoca Ngai uria atariĩ. Ndũramũgoca nĩ tondũ wa ũrĩa wĩna indo. Ũramũgoca nĩ ũrĩa atariĩ, with or without. Ũrauga kwĩ Ngai. Habakkuk 3:17. Ona ng'ombe ciathira kiugo mĩthabibũ yage maciaro niĩ nĩ ngũgoca Ngai. Ndũrĩraihagia iniũrũ tondũ ng'ombe nĩ ciathira kiugo. Ũrĩikaraga ũkenete, ndũrĩikaraga ta mũndũ ũrokire kwĩyoga na maĩ ma ndimũ. Ona waga kũgũrĩrwo stoko ya kwĩrĩ oho. There's God in heaven, God of another chance. Na nĩkĩo agũtonyetie itũra rĩrĩ rĩa kũmũgoca. Ũkagira ũkauga Shabak kũmũthathaiya. Ũkagira ũkauga etagwo Al Shaddai, Ngai ũrĩa ũhotaga kwerũhia ciĩranĩro. He renewed the covenant. He is all sufficient God, Al Shaddai. Ũmũgocaga Jehovah Jireh tondũ he's a provider. Anacemania nawe. Philippians 4:19. The Lord shall meet you there according to the needs of your need. He will meet your need according to his riches in Christ's glory. Naigua ndanyihanyiheirwo. You will worship him. You will live for him. You will say like Apostle Paul, I can do all things through Christ. Through Christ who strengthens me. Hallelujah. Riu koguri haha ni handu ha kugoca Ngai. Na warĩkia kuma ha watuĩka faithful, Ngai ona you are a good tither, Ngai ona you are a good, you are full faithful na giving yaku, na ũtũũro waku. You don't just criticize people. Wewe ho you are an encourager to people. Ngai agũtonyaga itũra rĩtagwo Jordan. Jordan nĩ itũra rĩa gwĩtĩkĩrĩka. You become so relevant to be ignored. Watonya Jordan, Ngai aitagĩrĩria anointing etagwo Hadasha. You become a nester of today. The perfume. The perfume. There is no way you can hide perfume. Yeah, perfume nĩ ĩtanagira. So God perfume you. Nĩyo etagwo aroma. So when you become a worshipper, aroma ĩyo nĩ hingũraga igũrũ rĩaku. You walk and walk in the open heaven. Igũrũ rĩrĩa hingĩtwo hardship ikehera. You know, you live a life of abundance. That is what we call Jordan. Nĩ itũra rĩa kũhonio, nĩ itũra rĩa bũthi, nĩ itũra rĩa gwĩtĩkĩrĩka. And before you get this, no one kwenda stage. Na the process. It's not just receive pokea. So there are things you must negotiate and do them well, the way they are supposed to be done. Nĩgetha Ngai akwĩhokere itũra rĩa Jordan. Ũkarutĩrwo ngari kawangũra ngari. You know,
I know. Hede mweri. Eko ndaikara kwa muhunjia. Na andu matikoragwo na cioneki njega iguru ritu. Na nä ndirikanaga å ndå å cio ngaigua ruo må hunjia wahunjagia å horo wa matu-inä å rä a Ngai egwä kandå na marathime rä u niä ngä ikara gwake innocently ndeciragie na kä oneki kä ega igå rå rä akwa nä ndanjia kå hunjia nä rä rä a ndarä hä irwo college nä ndamå rekeire but I will give this testimony nä getha any brother any sister ũngĩkorwo wĩ rungu rwa pastor wĩna roho wa Laban tondũ Laban nĩ mũndũ wĩ roho wa gũikia mũndũ ũkombo-inĩ ũgakora mũirĩtu ũyũ nĩ ahĩtũkwo nĩ kĩmera no pastor ndarenda ũhike ndarakũgiria ũhike nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ aramenya wahika no wamweherera that's a Laban gũgũcenjanagĩria mũcara rĩu mũhunjia ũyũ rĩ ngĩũka nyitĩte ceki na marũa ndarĩhĩrwo nĩ mũthũngũ thiĩ college Kenya Institute of Clearing and Forwarding Mombatha ndari kindu aretio niwe wauga aririo ni Ngai arute you know he gave me this word muthugu cio ni social mukuru ndego coka kome nawe I didn't have that in mind I didn't have that twathire tugikoma rumu imwe twathiite conference rumu imwe and people are hypocrites ngomete haha we akomete haha no guthiomaga ai agithioma kuri andu mathiomaga no ni gukuoha marakuoha so don't trust somebody because he's a pastor no ndu uria muru muno ni ukihenio ni pastor ni ungihikite no mundu uyu ni mundu wa Ngai handu ha guguteithia ugie na acceleration no wa kunyitire manyita agikupark na ndagakuhikia ni ungiracitie my God let me preach this ni ungithiete kuracia but arugamire mathabahu-ini agikwenderia guoya magongona macio muraruta ni mangoma ni ukona ria hokaga wow ugakorwo wi weru-ini wiika so for you to get to Jordan is not easy o ucio mutungatiri no agutware weru-ini ni urenda guthii America we ukauga wina visa akoha. There are people who preach, but they have witchcraft, spiritual witchcraft in their lives. And I remember tugukira rucini riu hindi ni ndigo kihoya ni urahoya ni we wina Ngai ina thiomi tarathira thiomi no kwa shaka hora we turathikiriria andu magithio riu ura marauga yes rucini ri ndigo kimugeithia ta mundu wa Ngai mama ndatumukire nyoria arikeire nie ndi mwehia ndaiguire ndi grieved ngituika grieved I know no ni anjiria kinjira ni ndirari na maono macio ni mucio riu guikara utari mundu mahua macio ni moreirwo Ngai akireka eyarie ngimenya anjoyaga ta gardener na ni ndiretigira ona korwo video no no wamione he need to repent. You cannot kugo ni aturwo ni kirathimo giaku kiria wa your starting point elevation yaku ni aturwo nio Ngai arahurukia mama Pate handu hega that woman of God ni adutire weru-ini in the wilderness Jericho ni kuri mundu utumagwo ni Ngai tutio waine I had just left a Bible school no mutumia uyo Ngai akimwariria igiori guo with no papers with no credential didn't have foundation. Do you know before you preach, before you join the full time ministry, abogie na career, abogie na kaudureka, todo even interacting with the people you mature. Ando ya wona garume age thibo goko ni andu matari atureto matikaranetie na andu umira tho kwanjiriria gwika tumaundu tia gwituma kanitha ukahunjio guthii gukwira ku ni ukurituhirwo muno ukurituhirwo ona Paulo we Jopari agithondeka njua Jopari arathondeka gwo niki na ni mutumo he was an apostle wititwo ni Ngai wina ugurio munene muno na ari muthomu athondekaga njua he was a tent maker to ni amenyaga andu ari magatuika murigo matikahota kumuteithia we uraikara hau na uthimbo waku urihagirwo school fees ni kanitha what on earth wotekwo no ria hokaga riu nie Ngai ni andeithirie kora bishop tondu ni ronire tari you know he's still a preacher ngiona tadire tongoria muno tadi mwiri-ini ngithie kuria mawoni kwi bishop ucio nerega kuhuruka bishop ucio ngimuria riu nie ndi na marwa na ngimunia
na nä ndä hä irwo full scholarship ngarä hä rwo ceki ä yo ya mbere yarä ya over 68,000 tå tiraria å horo wa ira tå raria å horo wa 1991 cross there Bishop Ganjoririo gwake njoria anjitire ritwa riakwa ria Gikuyu murage wi mugima tia kurumirira mundu ko Ngai ni aheanite provision hane ho Ngai ari so God divine providence is a confirmation God has called you to that. Amen. Gumenya ati Ngai ni anjitite gumenya ati Ngai thini wa undu ucio he will provide when he provide. Amen. You know he is there with you. Amen. Hallelujah. So God divine providence is a confirmation God has called you. Of course, when the Lord places an order, he pays the bill. Wow. Your life is ordered by God. So bills it's him. Destiny killers. Do you know even your mother can become a destiny killer ya kiroto gyaku kira wena ke niguo no anjirire ha muthenya ungi ati mwanake eguthie gucaria gwika campaign kumbe ekugwa ni muciari eni ucio ni mundu arathie akiuragia ni mundu ungi mwagite that's a destiny agite guteithia guko ni nywe guteithia na hindi yo ahetwo ngiri magana maya athiururuke nacio athie campaign ya kirogaga andu mundu ucio gicoka amenye ni nyina kana ni ithe wa muguithia. My own mother, and I forgave her, and she went to be with the Lord. To akurukire intercessor, and ya hoyagira. Giko hiki to ndekeire githumo. Thie na gwe karogaro kau. Ndekeire githumo to ni kuna thomithagia. So Esther ya ke join githumo, Esther rutaga gatundu. Riu ningukugurira mami kitenge na athonia kwa ngikimahe fare. Ndari thi muno. Ndiahotire kumekore to mothe ko niguo ndireka hiki ngimeka so ngimakomborera guest house NYS haria Githumo just on the highway nyarenda hau riu eti Friday nigetha twike hiki Saturday ndamakomboreire hamwe so ngimatukania inu mami ararire akiraga athonia ya riu uria ndimuruhiranite maihu cira maria akoretwo namo na mami ndaburokete o hiki ona hari urokete hau na ni mwarimu nagoka akarima muzi riu munyaka mwega ri muthoni wakwa muthuri uyu ri ona ko ndari mukuru muno kiroho ri ni amenyire ha he gathina so after the wedding niguo tucoka kume that is my mother. So ngiariria andu aya ona mundu oraigua aritukiirwo ni mamu wao ndurenda kurekera mamu wao na ndikanye. You're talking from a knowledgeable perspective. Yes. You know ni tano twacoka gutheka mami ahetwo tuthaburia atureherio hiki agacoka kainuka natu. I had a big heart even to forgive her. I know. Nikio ndirona mundu ngarigwo tawe mwiretu werega kunjira ati mamu onda mwendagira wega mushara wake ni ngiri anga 10 na riu mamu wao arenda akamutumagira ngano ihano ugu. After this lady spoke that to me ndamwire ni ukonda guteithia na ari korwo mami eho anjitie kurigwo ti anyi no mwana kumenya na ari korwo mami eho akorwo turathinania ni kunjitia aranjitia. It's unfortunate mami ahurukire ri itare bia Are we together? I know. Let this thing that you are going, let it become entertainment. Hemudo mwajiri reke mamu wanyu ni entertainer. Let it become entertainment because it's so entertaining. Ati no uhure mwana waku. So if my mom would if I would look to her, ndanyendagira wega. Ni tuora twena my sister, doyo ni mundu wa wendi mwega Margaret Mushai, twathie twaje guikara nake, o ucio akora mutumia amuhaturira ahetaguo. Kemera ni akomuohithia mundu ucio arauga atia ni destiny yaku ndarenda uthome. She's killing your destiny literally. And that is your mother. Riu nikio ndirauga I don't want to be biased. Tiga kwihoko na mutungatiri waku. Okorwo tigo kwenda akwendaga mukoragwo nake tondu na kuria hunjia athukagiria mundu ndagakuhikia no ni arikomaga nawe agikunina nawe muiritu ngigakoma na pastor tiga kuona pastor ngoma o nawe ni uretekirite
na no mũndũrũme no mũndũrũme onake taito ya pastor onake akĩrĩ mũndũ rĩu onawe no ũhũthĩkwo nĩ ngoma kũnina destiny ya mũndũ tigana nake. Yes. Wanyita No na ingĩ mũno manahũthĩrwo by the way. Wakora mũndũ mũrathiĩ akoyaga nginya mbica. Yes. Rĩu ona okorwo nĩ ũkwenda kuohokwo na gũteithĩka rĩ, ti gwĩthamba gwĩthamba, kora mũhunjia ũcio mwakomire nake kora ũmũherere ũmwĩre ndakũhĩngĩcire. You see that? He mũtumia kanitha fulani egũka kanjĩra ndaraigua gũthoma kanitha ũcio tondũ pastor ũcio nĩ makomete nake maita maigana ũna na akoretwo kanitha ũcio. Ngĩmũria he mũndũ ũngĩ wĩrĩte nĩ njĩrĩte ciarĩ ngĩmĩra nĩ ũhĩtĩtie. Ciarĩ ndarĩ ho mũgĩkoma nake. The thing is between you and that pastor. Thama kanitha ũcio nĩ one of the mainstream churches. Thama no tana thama we want to clear the air. Na nĩ ũkũruta igongona rĩa kũhera. Tondũ we nĩwe wathire gũkora bishop. I mean pastor mũgĩkoma nake. Na ndikwenda tũconorithie pastor. He's still a pastor. Na kũhunjĩria na kũrathima. O we nowe mũkwaria nake na muohoranwo nake. See that? That will clear the air. Angĩkorwo mũndũrũme ũyũ mwakomire nake na agĩgwethera wĩra rĩ, rĩrĩa wona wĩra nĩguo wona nĩ akũhakire gĩko rĩ, it shows you have another problem. No wonire wĩra, yes. Or you are an opportunist. Yes. An opportunist. Rĩrĩa ũtonete wĩra rĩ, ndwarĩ na thĩna. Ndeto icio ndwaragia. All right? Kana nĩ akomire nawe ũkĩaga wĩra, ĩtagwo missing in action. Yotinda hau. Ehera. So mũndũ ũyũ ona ũkorwo ndũkũmwĩra tigana nake, tiga kũmũcambia. Kũrĩ andũ mananina ũtũũro wao because mũndũ ũcio ũracambia ena maguta. Na Ngai ndaroraga mahĩtia ma Ngai ndaroraga mahĩtia ma mũndũ ũrĩa atĩte, aroraga anointing. Mutha akamĩrũĩra mutha akĩhũra andũ aya na mangũ megwĩtwo Miriam na Harun. Nĩ ahĩtĩtie tondũ ahikĩtie ndũrĩrĩ ahikĩtie Mũkushet. Makerana karĩ ũyũ ũhũthagĩrwo nĩ Ngai. Mũethiopia. Tarora mũndũ ũrĩa arahikirie. Nona no Ngai rĩ arũĩrĩire maguta. Harĩ andũ na haha ndũndũri ĩ megũthiĩ kwa bush pastor wao he kũndũ athiaga agakoma kwa mũhiki. Na yuthi makarũrũngana atĩ mathiĩ kũmũruta handabu. Ũkandamana. Mũndũ ũcio agĩconorithio akĩhĩtũkĩra gĩconoko kĩu. Andũ acio othe tondũ nĩ karũgano njũĩ matianahika. God made sure they will not get married. Ti atĩ mũndũ ũrĩa ndahĩtĩtie, and therefore I want to teach people. Tiga gũthaka na maguta. Ona okorwo nĩ makĩrĩ makaranga gĩtũngũrũ. Maguta matigakagwo namo. Na ndirahe ahunjia kana andũ arĩa mena maguta ma abuse maguta. Take care of the anointing. Na ũrĩa ũthakaga na mũndũ ũrĩa Ngai aitĩrĩire maguta nĩkĩo makĩarithwo oro take Ngai. So we must be careful what we are doing. Koguo rĩ, ona wewe ũrambũrĩ mwate pastor nĩ agũthũkĩrie destiny yaku. What did you contribute? Nĩkĩ wekire kanitha ũcio warũgamire nĩkĩ? Nĩ ũndũ waku. So you need also to be careful when you're dealing with a pastor. You need to be careful. To mũndũ ũcio ti mũraika mũndũ ũcio na no akũhũrithie bara. And actually Ngai no agitĩre mũndũ wake akũrage we. Ona tiwe aragitĩra nĩ anointing. Akoragwo rĩtwa rĩake rĩtikana cambe. Kũrĩa airĩtu magĩte kũhika tondũ wanyitanĩra na pastor. Pastor ũcio ndakwĩrire ndũkahike no mwakomire nake. That will affect your marriage. Nginya rĩrĩa ũgaturia maru ũhere. I was very happy last year but one to end ya corona. Mutumia ũmwe ahũrĩire thimũ akarĩrĩra thimũ-inĩ. Shammar, you know you're a man of God. You are a man of God. Akirira gatagati ga corona. Akĩnjĩra niĩ ndakũiguire ũkĩhunjia thoko kũndũ kwarĩ na makonia na pastor ciugo iria waririe ndarĩ na ihu ndahirĩtwo nĩ pastor na pastor ũcio njĩraga tũkaruta ihu rĩu nĩ ahete mbia ngĩũka twĩna airĩtu angĩ ngĩũkora thoko ũkĩhunjia na pastor waugire ũũ tikariganĩrwo no korwo ndeyo yaku ndĩgakua mwana ũngĩ. Niĩ pastor rĩu ndĩna mĩaka 52. Ndĩna kana kamwe kau wanganirie ndikabot. Ndarutanaga ũhoro wa mutha. Korwo nyina Zipora nĩ arutire ihu ũtingĩagĩire liberator. Rĩu nĩ aciarire ona kwĩrĩtwo ciana cia tũhĩ-inĩ ikũkua. Ngai agĩcugurikĩra akĩrehe protection akĩrehe ũhonokio. Kondo karĩa gathondekirwo nĩgetha mutha ahonoke na akahonokia Israeli. Then mũirĩtu ũcio nĩ athire America. Athia Ngai akĩmũteithia mũno ndanahika no nĩ onire mbia.
na akinyite kuria ona no eragwo no ataminate mwana uyu akirega akigwo ciugo iria riu akinjigwa handu in fact in one of the platform ya muroithe witu Jeremy Damaris akinjigwa anjirire mundu wa Ngai mwana ucio ni nguka Kenya umuridimu roho cio wage kundukana mufuate tondu nie ni ndabangite na twathiite nginya kuriha na hindi yo ari na miaka 24 akihirwo ihu na turari uhoro wa makiria ma miaka 26 tire udaja kuhujia kids. I know. And that boy is big. Nyina ne past 50 years kwa gona darahika. But the son is there. Kwa kujeta mundu wa Ngai niki ndagiaga riria okire kuri niere akenja ne pastor amuhirire wira wakwa ti gutamura pastor cio I am still putting this to them and to her ekono na video no totite to cia thiriraria pastor cio no nginya murekere niwe ithe wa mwana uyu nanyita riria tutoi Ngai ni aturekagera so kuri bitterness kiundu wekirwo ne mundu ugiciria mundu cio no wa Ngai we have all fallen short of glory of God. Na undu uria wothe ungikwo ni murevi pastor no weke. All right? No kugiriririo ni kugiriririo na tukaheo roho wa self control na kogo is good to protect kigongona no wakirwo kiundu ni thoguo na nikio ringi utahikire ningi ni arumire muthuri I remember a lady watumite muthuri wenda kumuhikia kamutuma kwa mucii nyina ageikaria mundu ucio akimwira ni oi kugweta ritwa riake ni umwe wega we ucio ni mwana wako na ndahikaga ahikite micii 5 agicoka goko uyu ni fiancé no kuinuka inukire akiuga angikorwo ni nyina oraria ciugo icio ri then na nikio destiny cito most of the time today kana destiny mutungatiri ciana thukio ni andu very close. Yes, very close to us. Dona igwa muiritu na haha nyathuna ararutaga wira Dubai wira wake ne gutumaga mbia agatumagira nyina mbia agicoka gukwa henetio kwina kiea aragurirwo akorire nginya account gutire kindu muiritu ucio no mukando ire akiita na mutumia ucio na niwe okwonda ite cigwo mwena uyu tucakae athiko mwana wa ciara wanira you know witunire muru kids na nyonaga digiri ungikuithia digiri mwana eikaraga thi yugaga ndikwenda urimu ngethio ena katigiri kayo ha yakoragwo ke haha emeka gichua gatigukua murigo ndukuithia woni uria okaga ono cio ndirakua ndengethie harukagwo ni roho wa bara mwe kauga ndurite ngukuagira ndingikua na mwana akue digiri tingegu ndethiaga gathiaga uguo endi ngui iraciara twana 12 na ndikona njende kiongithia na yaga iria igathie kambe ikarogota ioka igatahikira twana na tureraga etari na agenda atega kana ngatuma nduka we urarera mwana umwe ugatura witaga ithe ngui ereragira ruko-ini ka kuigana ndungithaiguire magitu ati andu agwitari ngui ugeta mundu guok but turaria maundu ma tondu we niwe wina uigiririki wa kwiruta. I know. Isaiah 51 yatwira twiria kihumo then from kihumo ikiria wenjetwo 52 ikauga we ohore minyororo wiri baribe rukongo wiri baribe koro Paulo aratindiriria na gucuthiriria nyokerera murumite Acts 28 niko kwagira akuire but he shook the snake acenjia ya maumite merita metagirira akue Acts 27 menda gukua ni mai Ngai akimathara akimahonokia Acts 28 magioka makientertain the people who abuse you are people who have always entertained you makimu entertain mamuceteire nyoka mamwakeirie ngo haigwe rugari nyokewe gitonya yo ehoreria guoko he shook the snake. All right, we muiritu warora thimu ya muthuri waku wakora mundu andikeirie muthuri waku babe iyo message wa forward thimu-ini yaku tiga wana delete that message assume it doesn't exist na urage relationship yo tondu wende we irimana ni woraria Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tigana na ngoma icio ni nyoka iroka thimu ya muthuri waku tigana nayo, forget about it, delete those messages. All right, then when you do that ne mariuga kwe Ngai gicagiri kiu kienda guthukia mucii waku ni gikauga kwe Ngai uhoyagwo ni mutumia uyu tondu ona ageria no akaremwo. Paulo agietererwo kwenda akuire
maugire na tonua twao o ne Ngai. And from there mathina maria Paulo ari namo maninirwo thiini wa Acts 29 itura riria matonyire makorire gitonga gia kou makientertainwo na Bible ikiuga we were entertained. It means entertainment. It is my prayer and my desire ando atuheaga uhoro may somebody be used to entertain us. Amen. Na riko kwe mundu tu ngiuga nie bishop wo nengo mu entertain mwathani arogocwo na entertainment ikagia mundu mbere mwathani arogocwo apart from criticizing and saying this, entertain a man of God. Amen. And you see God favor. Riria mutumia mutumia wa muthamaki onire ndungata yahitukagira hau erire murume mundu ni mundu wa Ngai aumaga kundu kuraihu muno. I perceive he is a man of God. Reka tumuhe kanyumba haria iguru na tumwikirire metha na tawa oka kahuruka. They didn't know what they were coming. Riria Elijah agikara kuo thiko ciganona akoria ngombo itagwo Gehazi kundu guku ndionaga ciana andu aya ni mari ciana kana kemerehe matikona ciana. They had wealth, they had money, but barren. Akomire roho wa uthata akiuga ihinda tariri ria kinya ni tondu ni akenire. So one of the message I want to put to these people ni atia okuma zeini wa maundu macio, look for a man of God and entertain that man of God. Ona tari arakwira ruta mbegu ngako, entertain that man of God. Twi hamwe entertain. He mundu tuona ndurabatara kuhe kindu o kuri hatigiti wa ndege uge pastor gwendaga tuguka tugukinya gwaku horo cio thire o that cio wina guo thire. And I'm talking things that have happened stepping to of a man of God. And after that mwana agiciarwo aciarwo mwana ucio ni acokirie agikua. Gehazi agiuka tengereire ndungata akimwira tiga uria ureka mwana uria rwakire na kiama ni arakuire amuheire cuka kimwira thi umuigirire mwana ni ahonire. So kiria giothe Ngai ajagiriria ni maintainaga gitikuaga. Whatever belongs to God, it has life. Ndikoguo ndagweta njira imwe ya kuma kuri irumi icio kuma kuri cioho icio cia mithingio miuru. Look for a man of God. Entertain that man of God in a godly way. And you see God move. All right? Kimwana giakwa hindi imwe nikiaugire gitiguthoma na that is my firstborn. Marigithathi ni mari bara ni magothagwo muno. That's why Deuteronomy Exodus 34 19 and 20 rauga tugakura marigithathi. Riu athomagira cukuru njega muno Jomo Kenyatta High School. Mwana ucio agikinya handu ndegwenda githomo neingira tumitugo-ini tungi ibuku hagogwo agakunjogwo agacokia muhuko wa thutha. Wona mwana acokia muhuko wa thutha menyo ucio tiguthoma arathoma so ni atua kindu kiu nyeni kamufutu agekira kamufuto kange gakue ndenda kumutwara cukuru akanjira no daddy na akarira mundu ni igua psychologically wega agithia ika kumbe ni maundu. And I went through a hard time. My son yagithia thiete na grade njega muno over 400 marks. Ni akinya uri athi gwika for 4 ni kiarema ni kindu ndaiguire riu we kundu ukaigua tongiruta ngoro yaku igire metha-ini ndina mwihoko munene nake. What is all this about? How tiho mundu ahotaga kuhoya mahoya matingiraga. You cannot pray. And that's why hemu inweinire kwa Ngai gutire dustbin ya mahoya maria twanahoya. We can always withdraw from our account. We must deposit ihinda riri twina hinya tuhoe without ceasing. Tone hari hindi iroka ukageria kuhoya ukaremwo nduri giaga hinya. So that time I went to minister to the hado kanida shukuru dathi yako minister yari weekend challenge. Dare kia ngigwa roho mutheru njira ndihire kimwana kimwe school fees. Giuria principal ka kwe mwana wina arias ngiheo 18,000 ngireha. Ndariha ndina ruo mwana wakwa ndarathoma ndarihira mwana wene. Undu ucio wiko kihutia ngoro ya Ngai. My son yakejeta kejera nataka gukupeleka mission tugithie Narok oge divert kura ndathiaga even to Narok tugithia githiaga kiheaga uhoro uri ikirio mathina-ini ni mwarimu fulani no wa mwonire kuri arimu mahuthikana ni shaitani kona mwarimu ucio ni mwega muno na mendaga maheo mawira ma dom master na ikiao nio maninaga destiny ya ciana. Exactly. Mama made mundu wa Ngai to ndiadirire na muhudi na mwarimu ucio na njohagia gate-ini akanjira kwanza why waheana message njega hendo ndari rendu-ini
platform ya radio-inĩ kumbe nĩwe gũcoka ahũthĩke a destroy destiny ya mwana wake. Oh God. Ciana ici wonaga ikĩora raini auma gũkũ primary nomo atarĩ na thĩna naive athiĩ acemanagia ona ti ciana ingĩ mũrikurutaga arimũ mũndũ ũretwo very close people to us na mũndũ ekwĩhoka nĩo aingĩ mathũkagia destiny. I wish, you know what, oh God, leopard is very beautiful no ĩngoro njũru mũno. Ũngĩcemania na leopard ona no wĩmecirie kũmĩthathaiya no ĩna guoya mwega ĩgũthakara ĩgwokaga kaũndũ keho maitho mako mahana ma kiwikiwi no ĩkuonere barabara ĩgũkumagaria ũtangĩkĩhĩngwo no ĩngoro njũru mũno tondũ yũragia ngĩkũrĩa. Ndũkanariganĩrwo ũguo Kate, leopard is very beautiful but has a very ugly heart. Na nĩkĩo kwĩhithagĩra gakũigĩra mũting'o ũkinye. Yes. Ewe mwarimũ ũrathiĩ innocently. We have very many leopards. Ũrathiĩ innocently cukuru ona ndũkuona mwana waku ũkanengere mwarimũ. Oh God. Kumbe wathiĩ kũhoya kĩrĩra kwĩ Herode. Ti ũnjarĩrie mwana ũyũ mwĩke counseling nĩ ndareka mathabu wega. Ma nĩkĩo ũkoraga nginya airĩtu makainũka na ciana cia arimũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ tondũ tija wa cukuru rĩ arutĩte mwana ũyũ o cukuru. The very close people. Yoragwo. Wanyita? Yes. Ona ũngĩakauga system ĩno nĩ yagũtahĩka. Handũ ha gũgũteithia ũrĩa mwana waku ekũribomo akwĩra system ĩno nĩ yagũtahĩka. Mwarimũ agacarĩria mwana kũmũmena piũ akamucareria. You know, we must be very careful. Ndio kana nikuga tutariugaga ciana citũ ciathiĩ college, I mean secondary. Ndio kana kwĩhitha tũrehithaga tutige kuga twĩ mapasta. Ciana nyingĩ, I'm telling you, cia mapasta ciana tuĩka victimized. Yes. Aga gũtonyio mathĩna-inĩ ma kwendia kubel. Aga gwĩka ũguo o principle ya wĩkuo kwanza angĩkorwo nĩ satanic. Mwana ũcio no akagũthwo. Na no tukĩiguaga no mara maingĩria into even homosexuality. Exactly. O arimu. Oh dear. O alimu. Kete nĩ ndona we informed. Mugaga ngũikio horo ũyũ wĩciria nĩ ndĩrehe horo. It's painful. But this is something I have to tell you. Nĩ ndaremirwo nĩ kũhoya ngĩigua ruo kanua gakwa gakĩhingwo ndĩhunjagia kĩ. Nĩ niĩ njaragia ũhoro wa mĩtugo mĩega nĩ wagũthĩrwo mwana ũgũthĩirwo mwana you are finished. Yes. Na tukĩhana ta tũikanĩria moko na mũtumia. Wĩ harĩa itũũra-inĩ. To mũtumia akwanjĩria atĩrĩrĩ ndendaga thiĩ kũna wendo ũgĩria thiĩ kũu to nĩ ũkũĩ ngĩninwo. But God is God of another chance. Rĩrĩa ndahutirie ngoro yake na ti kũhoya nĩ sacrifice ndaruta ndateithia mwana ũtangĩahotire gũthiĩ na mbere kĩmwana gĩakwa kĩanjĩrire daddy give me another chance. Aturirie maru kando ya barabara mahuti-inĩ I will never forget. I know I have disappointed you. Give me another chance. Wow. No na guess what? Tũrarĩ Mombatha nake nĩwe tũrarĩ kuondeini mũgũnda no aranyitagĩra rũhĩa na maguta. I refuse mũndũ wothe ũbangĩirwo gũtunywo mwana kana destiny ya mwana ũcio gũthũkio. Ndaratha thĩinĩ wa Jeremia 6:31, you know, 17:31, 17, is it 16:31? Ciana ciaku nĩ igagũcokerera. Amen. Kĩrĩro kĩraiguĩka Rama. Wĩra waku tugo kombo. The Lord will return them to you. Amen. Na ndaratha thĩinĩ wa Psalms 112:2 ciana ciaku nĩ igatuĩka cia bata. Isaiah chapter 8:18, as for me and the children the Lord has given me, we shall be a wonder and sign in the land. Na nĩkĩo maũndũ maya tũrarutana. Those people who want the destiny ya ciana ciao ithiĩ na mbere ti kwĩga ndĩrega. We are not here twĩ haha tũkuonie atĩ no kũhoteke. Mĩthingi ĩno ĩra affect ciana ciaku. Destiny nĩ ithũkĩtio mũno Bishop nĩ andũ arĩa me hakuhĩ mũno. Tarĩu ona makollege akĩrĩguo mekaga na ma university. Ũgakora mwarimũ arera mũirĩtu ogondi gũkoma nawe ndũkahĩtũka. Ndũkahĩtũka kĩgeranio. Mwana ũcio akamena thukuru akamena nginya arũme tondũ nĩ egũgĩka ũguo nĩgetha akĩhĩtũke. Ugakora mwana ũcio amenire nginya arũme ona marĩigĩrĩrio-inĩ make. Destinies have been destroyed by the closest people with us. Rĩu wanjĩra ũhoro ndĩrarĩ naguo mũtumia wagwatirio mũkingo nĩ mwarimũ na endaga akĩhĩtũke kĩgeranio
ahetũkire ciothe hetũka ciothe. Oh God. Tiga tũranyuaga ndawa. So there are people that God, that the devil sent. I have another lady wagwatirio mũrimũ nĩ mũndũ very prominent, muteti very prominent, kaciumenene amũkorire petrol station-inĩ, akĩra maguta akamũtigĩra tip. And this is why I must say you must raise a standard for yourself. Raise a standard. Yes. Tono ko nĩ nũgũ yauma gĩthaka yoka gũkora ĩtiga kũhaka gĩko. Rĩu rĩrĩa amwĩrire rĩu akĩmwĩra no nyende kũmenya wĩikaraga kũ. Ĩno yathire akĩmũkombora nyũmba estate kũndũ kwega mũno, mbeca njega. Na nĩ mũteti mũthuri we, ndenda na maũndũ maingĩ, nĩ mũndũ ũronekana harmless. Kĩmera gĩkĩ mwana gĩakwa nĩ mwarimũ, nĩ ngũgũtwarĩra nja. Rĩu thĩinĩ wa maũndũ maya ma thirikari rĩu nĩ kũheanagwo mbeca, kĩmwana gĩgĩtwarwo China. Arona tarĩ ngai. No nĩ tũbebe araikĩrio tũbebe. Mũirĩtu rĩ nĩ wĩ ũcio. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ ahotaga gũcera gwake hatarĩ mũndũ wĩna hindrance. Tondũ nĩ eheria mwana. Eheria mwana. Eheria. Na mwana nĩ ararĩ bodyguard na kĩkwazo. Rĩu magĩgĩthiĩ ũguo rĩ akĩmwĩra rĩu ũkĩhana atĩa tũgĩki atĩ ngwenda gwĩka atĩ ngĩkũhũthĩra kĩmwĩrĩ. Rĩu nĩ agũkĩmwĩra ũguo ndekũmũhina. Rĩu mũirĩtu nake nĩ arona nĩ ekĩtwo tũmabeba tũingĩ mũno. O ndangĩhota kũrega anga tũthimwo anga twĩkwo atĩa okorwo tũtigũthimwo tũkĩhũthĩra kĩrĩa mũbira. Nĩ ũrona niĩ mĩaka ĩrĩa ndĩna ũtaingĩhũthĩra mũbira. Gũtahĩtĩria mũno. Na nĩ nderira ona nĩ gũteithĩria mwana. Reverse psychology. Yes. Oh God. Mĩaka ĩrĩa ndĩna nyamũ ta icio ũrangwetera nĩ ũndũ kuona nĩ wahĩtĩria mũno. Na no tumenyitwo nĩ pressure ndu wa nyamũ icio ni mundu ina miaka 60 no yu alera ni mwari wa miaka below that mwĩirĩtu agĩtuĩka rĩu niwe ningĩ ta wale wahitia hatiri thina It's reverse psychology nĩguo mathakagira andu eni rĩu mwĩirĩtu you become the victim mwĩirĩtu agĩgĩtĩkĩra ndia kũharwo gũtahĩka athia thimwo enaguo aisango na ndahe na rugano rũrũ tondũ ndikwenda kũgweta rĩtwa rĩa mũndũ. But when I see people no ta mũciari nĩ njiguaga tha na ndungata ya Ngai ĩno mũirĩtu ũcio kĩrĩa kĩhe ũhoro ũcio na akĩnjĩra ũrĩa tũrĩte kuĩte ndawa ya mbea akĩnjĩra gaka gathe tondũ ndagĩka ithano nĩ gathiaga kĩoro nĩ gakona cukari ngoretwo bangĩte ndĩgekĩrĩre ndawa no ndaigua kĩhunjia njũke ngwarĩrie pastor ndoire ndawa yo ya mbea ngĩmwĩra ndũkũmũraga ndũkũnyitĩra Ngai itemi no nĩ ũgũtũra ũganaga mawĩko ma Jehova. Amen. Ngĩmũthaitha ngĩmũria no very very close kũrĩ we ũngĩhota kũ disclose ũhoro wake njĩra no my son ngĩmwĩra do it. Ĩyo nĩ therapy ĩmwe ya kũmũhonia. Ahũrĩire mũriũ akĩmwĩra mam wagĩa mũrimũ ũcio ũkĩnjarĩria wagĩrĩru ndawa nĩ ndĩkũgũragĩra. That brought healing, that brought comfort. Amen. Na ngĩmũtigithũkania na any soul tie na kamũteti kau. Rĩu rĩ tiga kuona mũndũ atĩ tondũ ena ngari ya hinya wecirie mũndũ ũcio nĩ mũraika. Hallelujah. Wow. No korwo atũmĩtwo akũninĩre destiny yaku. Destiny killers and destiny nĩ atumia igana magwĩte moko-inĩ maing'ang'i atĩ wathiĩ kũgĩrĩra mwana waku basarĩ ũgakora nĩ ngoma wacemania nayo. You're right. Ĩgakũhũthĩra. Na wathaka nginya mwana waku akaga basarĩ. Na wathaka onake ahũthĩrwo. Onake akahũthĩrwo. Oh God. Gũkĩrĩ andũ ũtangĩ introduce your daughter kũrĩ o. Rĩu twĩna andũ aingĩ mũno thũ tarĩu ona ũngĩrora bũrũri ũyũ witũ tarĩu Central tũrarũa na njohi. Andũ arĩa marehire njohi ĩno na arĩa mekaga biacara ĩno nĩ andũ arĩa atongoria mokaga magatwĩthũnũrĩra mũthamaki aumaga na igũrũ. Those are the people. Yes. Na tũtiendaga kũigua. Nĩo monohaga rũrĩrĩ. Njohi ĩno ndĩendagio nĩ mĩkũnũi, yendagio nĩ andũ acio mageraga gũkũ igũrũ. Na nĩkĩo narageria kũhũrwo ndĩhũrĩkaga tondũ yumĩte kuma rũgongo. Ĩni mũndũ woete mwana agatwara rũraya ciana ciake cikaraga kũu ono hage ciana cia andũ aya angĩ. So kuma kũrĩ atongoria kũrĩ arimũ kũrĩ aciari kũrĩ ahunjia tũkũrĩra kũ. The people with authority. The people with authority. Mwathani nĩ atũiguire. Ndĩkĩona ngĩaria ndĩraigua ngoro yakwa ĩkĩbreathe. I know. Na
We are living in the very evil days. Very evil days. Sitago perilous days. And God oria gai oria ahidire Musa kafoine. This was a type of a honokio. Oria gai ahidire nuhu akiuga ne ahiga. He shut them in. We are praying that God shut our family in. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. Muthuri athire guthukuma, no ti guthukuma athire guthukuma. O riria athire bururi ucio wa Arabu kana kuria athire, acemanirie na ngome muhetie kuu he mundurume Kate uraruta wira Jew no ndari kindu akainukia tondu athire akiguthwo mutego akihira muiritu ihu system cia kuretete cia guku irengagirwo gikenge-ini. Yaturaga na maithori na turaga na maithori. Nikio no urute ngurwe haho tware Zambia igathukome einukie mbia no mundurume atweciria mundurume ucio wa mumagaria airport aguthukumire ti akwihoka wihoke Ngai. Matuitwo ngombo. Are we together? Yes. Wow. That's a very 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 powerful topic. Yes. Na ni topic igutwaka muno na inaruo ruingi muno tondu ni turarira generation. Muthikiriria witu wa Kate Jijo official ni gwitikia ati topic ino ni ya kurathima na ni ukwiruta maundu maingi muno megi destiny citu. Let us fight for our destinies. Rekei tu fightire destiny ya ciana citu. Ithue Ngai aigite in authority. Reke tukorwo ati ti contaminate kana guthukia destiny to guthukia ciana citu no ni ku maasha. We are going to usher them into their destinies thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ no tũtanathiĩ nĩ ngwenda bishop tũhe namba ciaku cia thimũ nĩgetha mũndũ no ende kana mũndũ nĩ onire destiny yake yathũkirio nĩ mũciari, yathũkirio nĩ mwarimũ, yathũkirio nĩ mũndũ ũrĩa ehokete mũno. Mũndũ ũyũ no nyende hi mwaranirie nake na oke ona ũmũkinyũkithie makinya marĩa angĩkinya nĩgetha ũhote kũmũruta thĩinĩ wa ũgwati ũcio enaguo and you usher that person into his or her destiny. Nĩ ngwenda tu uheane namba ciaku cia thimũ na nĩgetha kuma hau tũhote gũthiĩ na mbere na nĩgetha tũtirihe video ĩno. Thank you, Kate. 0723 24 11 20. 0723 24 11 20. Ngatho cia mwanya mwiroreri witu wa Kate Jijo official ni tondu wa gwikarania na ithuĩ kuma hindi twambĩrĩirie video ĩno o nginya hindi ĩno twamĩtiriha. We wi hau na tuĩkĩte part of this great family. Nĩ ngũkwĩhoya tu wĩtĩkĩre na gĩtĩo kĩnene, wĩtĩkĩre gũtuĩka part of this family, wĩtĩkĩre gũ-subscribe na wĩtĩkĩre gũ-comment na gũ-share, twarehe video na wĩtĩkĩre kwĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha onake kũngĩkorwo nĩ akoretwo kana destiny yake nĩ yathũkirio nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa authority, Ngai etĩkĩre kũmĩcokereria nĩ tondũ Ngai nĩ ahotaga gũtũcokereria. Ngũcokerie ngatho we ũkoretwo ũkĩnĩ-support mũno na ngwendithĩrie mũthenya mwega wĩna kĩrathimo na onawe ũngĩkinyĩrĩra hĩndĩ ati ni ukwenda Ngai akurathime kana nawe kuri utindaga mwathani arotuma usupportwo ni andu na onawe destiny yaku irokinyanira na kuhe destiny helpers na andu aria mangikunyitirira to usher you into the destiny area Ngai atuite nio ugukorwo wi thiini wayo. Ngai akurathime na gwike wega onginya hindi ria turicemania video-ini ĩyo ĩngĩ. Ngai akurathime na agutuge. Shalom, shalom.